Mheshimiwa, ta njokia thutha oro hanini ũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ he riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩkorwo ndĩrahĩtia ĩgemainie na performance ya ma counties, na Kiambu yarankirwo, I think, number 4 and number 5 igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra. Nĩ wamĩoneire riboti ĩyo na wamĩamũkĩrire atĩa? Ndĩrarĩ ya Senate, ĩrarĩ ya Infotrack, na marekĩrĩte kaunti itũ namba 3, magekĩra kaunti ya Murang'a namba 1. Well, the county number 2 I may not be able to remember, na magĩcoka magagĩkĩra kaunti itũ namba 3, na tũkauga tondũ ti ithuĩ ithuĩ tuĩ kĩrĩa maroraga hĩndĩ ĩrĩa marĩtaga the three counties. No ũndũ ũrĩa wa ma, korwo nĩ mũndũ ũramenyaga nĩkĩ aracaragĩrĩria, kaunti ya Kiambu without doubt na ũtarĩ kũmenereria, gũtirĩ kaunti ona ĩngĩ ona ĩmwe ĩngĩmĩgĩa mbere harĩ ũhoro wa ranking, tondũ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa mĩaka 5, nĩngwenda ndagĩka 3 ndĩmahanyũkĩre mothe rĩ, nĩgetha mwĩroreri arĩ kũrĩa arĩ onake ahote gũtua matua, one kana kwao kaunti ĩyo okorwo yekĩrĩtwo ĩ mbere ya kaunti ya Kiambu kana no ĩkorwo ĩkĩhota Kiambu. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩno tũrutĩte wĩra na gavana wa Matangi, twakĩte mathukuru 512 ma ciana citũ, ECD centers. Na nĩ njũkĩte rĩngĩ haha na ngagũtarĩria, tũtiakaga kĩrathi, twakaga thukuru mũgima. Tũgaka kĩrathi gĩa PP1, gĩa PP2, tũgakĩra mwarimũ wa wabici, tũgacoka tũgaka handũ hega ha gũthakĩra hena mĩcuha na indo iria cionagwo academy iria cia private. Tũgacoka tũgakorwo twĩna mbuku ciothe na learning material cia mwaka mũgima ciothe nĩ twagũrĩra ciana. Gũtirĩ mũndũ mwana umaga mũciĩ agũrĩirwo karamu kana ibuku kana raba nĩ mũciari, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũrĩte indo icio ciothe. Tũgacoka tũgakorwo twĩna feeding program ya ciana citũ ciothe icio cia thukuru. Rũcinĩ mwana ũcio akamba akarokera cũrũ mwega wĩna vitamin na minerals iria cibataranagia cia ciana. Rĩu ũratwĩra ũrĩa tũgũgũ tũngĩ performance ya county Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo ya mĩrutĩre ya wĩra. Ĩĩ, agacoka oroho mũthenya o mũthenya o mũthenya mwana akarĩa itumbĩ. Mũthenya wa Thursday tũkamũnengera pagiti ya iria. Tũgacoka tũgakorwo mathomo-inĩ maitũ gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe gwitũ ũrathomithia na certificate ndagĩka ĩno. Ona arĩa marĩ na certificate tũramarĩhĩra magathiĩ thukuru kũndũ gwĩtagwo MKU hĩndĩ ĩrĩa me holiday, na nĩgetha mwarimũ wothe ũrathomithia ciana citũ akorwo akinyĩte kiwango kĩa diploma. Ũndũ ndagũtarĩria in a nutshell ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gitũ kĩrĩa gĩatigirwo gĩatuĩka devolved, tondũ nĩ wega twĩrage eroreri aitũ atĩ gĩthomo gĩa primary na gĩa secondary na university ciatigĩirwo thirikari nene tũkĩgania mawĩra thĩinĩ wa katiba. Mathomo marĩa matigĩirwo counties nĩ ma ECD, namo twĩtaga ma natharĩ na ma polytechnic, tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkoragwo ũkiumagara matũũra-inĩ ũkaiguaga ũkĩngĩnjwo na primary school cia gwaku na wĩ MCA. Ũcio ti wĩra wa MCA ona hanini, na ti wĩra wa governor. Ũcio nĩ wĩra wa members of parliament makĩrĩ na mũthamaki wa bũrũri, tondũ ũcio nĩ wĩra wa national government. Tũgacoka tũgakorwo ho harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Gũtirĩ kaunti ona ĩngĩ ona ĩmwe ona ĩkinyĩtie nuthu ya thibitarĩ iria twakĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. What do you mean? Tondũ kaunti ĩno ya Kiambu twakĩte thibitarĩ 6 njerũ cia level 4. O thibitarĩ o thibitarĩ wĩna itanda makĩria 180. Ũngĩthiĩ kaunti iria ingĩ, na tondũ nĩ ngĩrĩ arata kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, ũrakora no thibitarĩ ũmwe tu wa JM Kariuki ũrĩa wĩ kũrĩa Karau. Kaunti ng'ima matirĩ thibitarĩ ũngĩ wa level 4. Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Kiambu twĩna thibitarĩ 15 cia level 4, na 6 nĩ hĩndĩ tũraciakire twĩna gavana wa Matangi. Tũgacoka roho tũgagĩaka thibitarĩ ingĩ rĩu njerũ cia level 3 cia gũ complement ici cia level 4. Na o thibitarĩ o thibitarĩ gũtirĩ thibitarĩ wĩna itanda thĩ wa 50. Tũgaka thibitarĩ ingĩ 28. 28 of them, na ciothe tondũ cikĩrĩ o haha njirani. Ona no nyende hĩndĩ ĩmwe hũre kĩrĩi ũguo gũkũ Kiambu ũcio hĩndĩ ĩrĩa tũgatũngana ũnjĩre kana nĩ ndaririe ũhoro wa maheni. Na tondũ cia level 4, cia level 4 nĩcio itakĩrĩ nyingĩ, nĩ 6, no ndĩmatarĩre kũrĩa tũciakĩte, tondũ twĩna ĩmwe kũrĩa Rari, twĩna ĩmwe kũndũ gwĩgwĩtwo Bibilioni ward, kũu nĩ Limuru. Wathiĩ Thogoto kũrĩa Kikuyu nĩ tũrakire thibitarĩ wa level 4. Woka Karori nĩ tũrakire thibitarĩ wa level 4. Woka gwitũ Juja harĩa Gacororo nĩ tũrakire thibitarĩ wa level 4. Na rĩu thibitarĩ ũrĩa ũngĩ tũrakĩrĩkia nĩ ũrĩa wa kũrĩa Gĩthũngũri. Twĩna mathibitarĩ 6 matararĩ kuo marĩa Reke nyambe ngũrie tũkoretwo tũrĩ o hau twĩnamo. ha mathibitarĩ mwaci. One of, ndawa ciĩna ndawa thibitarĩ ici na Kwĩna andũ maratetia thibitarĩ imwe atĩ nĩ irĩkĩte, nĩ mũrutĩte wĩra mwega na makoiga nĩ mwakĩte, nĩ irĩkĩte, no itirĩ ciambia kũruta wĩra. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na kĩondo gĩtiambagio, gĩtiambagwo gĩkarĩka mũthenya ũcio na gĩgakua mũrigo mũthenya ũcio. Thibitarĩ nĩ hĩndĩ cira- tũrarĩ- tũrarĩkia nĩ hĩndĩ cirekwo handing over nĩ contractors. No ũngĩthiĩ thibitarĩ ta ũrĩa twĩnaguo Rwaka wa level 3, Ũmũthĩ ũyũ kwĩna equipments nĩ tũrarĩkirie, nĩyo ĩrarĩ pilot project itũ ya ũhoro wa equipping. Nacio thibitarĩ icio ingĩ ciothe equipments ciacio ciĩ meri-inĩ ciũkĩte. Tondũ twĩna tũkĩrĩ na mũbango mwega wa kũhakikisha atĩ ithuĩ tũtinatigĩra andũ mortar and concrete. Kana tũtinamatigĩra mahiga shell theri. Tũrakaga thibitarĩ tũkĩmenyaga nĩkĩ tũrenda gwĩka nacio. Na koguo thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ ĩrĩa tũrorete, kĩũria kĩu nĩ ngenda tũcoke haha twĩ nawe na nĩgetha tũranie nawe. Rĩu tũgũkorwo twĩna mbururu kana gũbururiza gũthiĩ kũhingũra mathukuru, mathibitarĩ o ta ũrĩa tũrekire na ũhoro wa mathukuru. Ũhoro wĩgiĩ ndawa, no nyende ũmũthĩ mũndũ ũmwe ani challenge athiĩ thibitarĩ citũ akore nĩ ndawa ĩrĩkũ gũtarĩ. Na tũrĩ hau njoke ngwĩre twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, tondũ kwĩ ndawa ciandĩkanagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ citarĩhagwo nĩ SHA. Ah, kwĩ ndawa ĩtarĩhaga? Ĩni, SHA kwĩna ndawa iria ĩrĩhaga. Ta rĩu mĩrimũ ya cukari ndĩgũragĩra andũ ndawa. Koguo rĩu ndawa icio nĩ tũcitokagi nini, no rĩu ndawa icio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩrwo nĩ andũ nĩ SHA. We tũrerwo atĩ wathiĩ thibitarĩ wa level 4 ũthiĩ ũthondekwo na ndũgakorwo ũkĩruta mbeca ona ĩmwe. No tondũ ũrerwo ũguo, kĩrĩa ũprescriberwo nĩ ndagĩtarĩ gĩtirarĩhĩrwo nĩ SHA ĩyo. So we have a challenge. The other challenge that we have nĩ atĩ nĩ gũkorwo kwĩna delay nene mũno ya gũtũcokeria mbia ta counties, mbeca iria twatũmĩra twatiriti andũ arĩa mena kandi cia SHA. Mbeca icio cingĩgacoka itũcokerere, tondũ ithuĩ tũtioyaga ciringi ona ĩmwe. Ithuĩ tũcokaga tũka invoice thirikari kana tũka invoice SHA. SHA nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtũcokeria mbia na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata, tondũ gũtikĩrĩ mbeca ingĩ magĩtũheaga. Na njoke njuge bado kwĩna thĩna ũngĩ mũnene mũno wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe kĩngĩtũma ndegane na ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ, tondũ warũthĩrĩria twekire devolution kana tũkĩ devolve functions o cia ũgima wa mwĩrĩ, no tũtiacirũmĩrĩirie mbia kuma thirikari nene. Ũrakora makĩria ya nuthu ya mbeca ciatigirwo thirikari nene, na thirikari ĩno nene ĩna thibitarĩ itangĩkinya 10 iria ciĩtagwo cia referral hospitals, tondũ thirikari nene thibitarĩ ĩrĩa yatigĩirwo nĩ referral hospitals, akina Kenyatta, akina Jaramogi Odinga, akina Moi Teaching and Referral, few hospitals ingĩ citara na andũ na ciara cia moko makwa, no makĩria ya nuthu ya mbeca ciatigirwo national government. Counties mena mũrigo ũcio wothe maheirwo just drop in the ocean. Na koguo thirikari ĩrĩa ĩkuo niĩ no ndĩmĩregane no, na based on that, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũra ũkũmaga andũ atĩ matiraheana ũtungata na we nĩwe wĩna kĩgĩna kĩrĩa kĩnene na ndũratungata. Ta rĩu thaa ici kwĩ mandagĩtarĩ maitũ magomete Kenya ng'ima na manasis, na tondũ maragoma, matiragoma tondũ counties matihotete kũmatungata. Nĩ agreement maingĩranĩrire na national government, ĩgacoka mathĩna mau national government ĩrenda kũmathinĩkania kũrĩ counties na matimahete mbeca. Ta rĩu agreement ĩrĩa nurses marenda kũingĩra na counties rĩ, nĩ nyamũ ĩtangĩhotekeka, tondũ mũrerwo mũingĩre into an agreement no gũtirĩ na funding ya arĩa mwacainĩte nao contract, tondũ contract itinacainwo nĩ county, yacainwo nĩ national government. No tondũ atĩ rĩu ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wadevolvirwo rĩ, atĩ rĩu mathĩna mau mothe mũrenda mũcokerio, ũkũruta mbeca icio kũ? Matira devolve mbeca. Matira devolve mbeca, maratũtũmĩra o wĩra na gũtirĩ mbeca maratũnengera. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ona ndĩyũragia ũhoro wakĩo, ona ũngĩrora kĩndũ ta agriculture, agriculture yatuĩkire devolved, no mbeca iria nyingĩ citigagwo na maminista. Na gũkũ maũndũ marĩa maingĩ matuĩkire devolved, twadevolvire thĩinĩ wa rĩtwa na tũgatũra tũbũrĩmaga andũ arĩa twatwarĩire wĩra. But you cannot blame me atĩ nĩ wandũma mũgũnda na ndũnanengera icembe thingarĩme. Ĩno, hena ndeto ĩngĩ mũheci na ngwĩciria tũgĩcokereria nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno. First of all, nĩ ngũka na riboti ĩyo ya Senate nĩ yakwĩrwo ĩkĩengage performance. Na ona Infotrak ĩkĩnjagwo na Senate nĩ yakorirwo ĩkĩrekereria riboti yayo, tũgũkorwo tũkĩmĩmũrĩka tũgĩcokereria. No tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩrĩro kĩngĩ mũhe ngoretwo ngĩigua. He andũ ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, atĩ atumia arĩa mahetwo ciana rĩ, nĩ aingĩ mũno Kiambu na matirekereirio. Tũkũmũrĩka ndeto ĩyo tũgĩcokereria Sawa. nĩgetha ũtwĩre ĩngĩtakwo na njĩra ĩhana atĩa. Koguo tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya. Tũranire na majority leader wa kaunti ya Kiambu Ĩ, Mheshimiwa Mũceke na aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ aroka kũ nĩ tũgũcokereria ndũkawacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it. That is beyond special! Oh, wow! Cool! That's what I'm talking about. This is your time. Holiday mode activated. What a rush. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment this holiday. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Na o ta mũtugo, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ nĩ mũrore. Oya, ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na majority leader wa kaunti ya Kiambu, na akorwo anjĩra atĩ wĩra nĩguo maramba gwĩkĩrĩra mbere, matecirĩtie ũhoro wĩgiĩ nĩ nakũ kũu makarora, na nĩkĩo rĩngĩ gũtakoretwo kwĩna ũteti mũingĩ ta ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩtanya maũndũ makorwo mahana. Thiong'o J Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga Stano nĩ ndakuona. Samuel Ndung'u, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Ramari Ramari, nimekuona pale. Jim na Mwangi, asante sana. John Githaiga, watu wengi sana. Jackson Moirore, pia nawe nimekuona pale. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector, ũranjĩra kĩa Mwangi kĩa mũrĩ twĩ hamwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Brownie Kahawa Sukari, thank you mũno makĩria Beston. Mũndũ ũgwĩtwo Macaria Matunda, Ranjari Muru twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. John wa Kĩrĩainĩ, Ngacokia ngatho mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, macambĩki nĩ andũ a goro mũno. Nĩguo. Nĩ matũmaga ngoro yakwa ĩkene tondũ nĩ kũmenya tũtikĩrĩ o iki. Nĩguo kabisa. Ya, Ndũĩ wĩ rumu ĩno wahota gũkorwo nĩwe wiki ũreyarĩria. Wahota kwĩyarĩria tu. Ũngĩaga mũcambĩki we nĩ wathira. Na ndũramenya nũ wĩna kũrĩa ino gĩcicio-inĩ. Kabisa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngũmona manyandĩkĩire nĩ njiguaga ngoro yakwa yakena. Kabisa. Na ona ũgakĩmenya kũrĩ na andũ ũrarĩria na ũrahe ũhoro ĩrĩa ũkĩte haha. Sure. Hena riboti ĩrĩga gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ Senate ĩra kũ assess mĩrutĩre ya wĩra ya county thikũ ta 5 thiru, na mamĩtaga County Fiscal Performance Measurement Index, na maũndũ marĩa yakoragwo ĩkĩmũrĩka nĩ maũndũ megemainie na nginya mĩrutĩre ya wĩra, ũhoro wĩgiĩ budget, ũhoro wĩgiĩ mĩũnganĩrie ya magoti, ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa pending bills, maũndũ macio mothe. Nĩkĩo ngugaga ndina inyuĩ mũrokaga kĩndũ namba 5, 4, 5 hau ũguo. Kaunti ya Embu ngwĩciria ĩrarĩ namba 2. Na okay, ma governors matiganĩte nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na riboti ĩyo, ta mũndũ ũgwĩtwo Mutula Kilonzo Junior na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, onake ndaiganĩire mũno nayo nĩ tondũ nĩ kĩmũikĩtie nja hanini. Ndiũĩ, na nĩkĩo ngwendaga tũmenye atĩrĩrĩ, gĩthimi kĩa mĩrutĩre ya wĩra, nĩgetha mũndũ ndagoke, tondũ riboti ici ciũkaga rĩmwe rĩ, no twende gũcinyitithania na maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa thĩinĩ wa ground. Na ũhoro wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya kĩgĩna kaunti, mũkoretwo mũkĩhũthĩra atĩa? Maybe nĩkĩo mũtaroneka mwĩ namba 1. Kĩgĩna, mbeca cia thirikari itũmĩragwo kũringana na wĩra ũrĩa waheanwo, na koguo no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo ĩ parameter ya mbere mũno nĩ thirikari nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 30, at least gĩcunjĩ kĩa 30 ya mbeca iria ciothe mwĩ nacio ikorwo ciragĩthiĩ mwena wĩgiĩ development, tondũ rĩu mwena wa igĩ naguo recurrent expenditure naguo ũgĩkorwo ũgĩthakĩra mbeca icio ingĩ. Na nĩ tũkoretwo twĩ very prudent, kana nĩ tũgeretie gũkorwo twĩna mũtugo mwega mũno harĩ ũhoro wa gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ, tondũ ona ũngĩkĩrora reports-inĩ iria ciothe cikoretwo ciĩkuo, ona kĩndũ kĩgiĩ ta wage bill, tũkoretwo twĩna discipline ya igũrũ mũno, tũgakorwo tũtirandĩka andũ arĩa matarĩ na wĩra maroka gũtũteithia. Hasa rĩu ona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana mũno nĩ mawĩra marĩa arĩ o nginya tũkorwo tũkĩandĩkĩra andũ, tondũ ta rĩu going forward na hau mbere mbere bado nĩ twandĩkĩte mandagĩtarĩ maingĩ mũno, nĩ twandĩkĩte nurses aingĩ mũno, nĩ tũrandĩka andũ arĩa magũka gũtũteithĩrĩria thukuru-inĩ citũ. No nĩ ũkoraga counties ingĩ ciandĩkaga ghost workers. Koguo ithuĩ tũkoretwo twĩna mũtugo mwega makĩria wa gũkorwo tũkĩhakikisha atĩ mbeca cia mũrĩhi wa igoti wa Kiambu na iria ingĩ tũkoragwo tũkĩheo kuma thirikari nene, mbeca citũ cirathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Wagĩkorwo okorwo nĩ ũhoro wagiĩ pending bills, angĩkorwo gwĩ county arĩa matũraga marĩraga makiugaga matingĩhutia LPO ya county, thaa ici maraga raini magĩũka gwetha wĩra nĩ county ya Kiambu, tondũ wa gũkorwo mawĩra marĩa nginya marutĩtwo hĩndĩ ya governors acio angĩ nĩ marĩhirwo. Nĩ ũkũrikaga kwĩ hĩndĩ matũraga makĩenda gwĩka maandamano. Nowadays it is no longer a talk. Thikũ ici na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩaria atĩ mbeca ciake igĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tondũ wa gũkorwo onokorwo ndanarĩhwo ciothe, hena invoice yake ya forete due nĩ arĩhĩtwo, koguo akagĩa na mwĩhoko atĩ ona icio ingĩ no cigũkorwo ikĩrĩhwo. Koguo nĩ wĩra ũkoretwo warutĩtwo mũru mũno nĩ mangavana marĩa marĩ kuo mbere, wa gũkorwo mararuta wĩra na matirarĩha andũ, na nĩ mathũkĩirie counties marĩtwa mũno. No nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno ũrĩa tũtarĩ na andũ arĩa mararuta wĩra current ũratonya pending bill, na iria ciarĩ kuo pending bill no tũrathiĩ na mbere na gũcirĩha. Twakiuma hau tũgakiuga it is common sense na nĩ ũndũ wa maitho ti wa rũthiomi. Na rĩu rĩ, tondũ ona senators, tiga senator ũmwe wĩikagĩria kura Kiambu, acio angĩ matikagĩria kura Kiambu na ti aikari a Kiambu rĩ, ona tũtingĩmablame tondũ o nĩ ũrĩa mareciria me wabici Nairobi. No mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kiambu ũcio nowe ũngĩtũgia mũno angĩkorwo marĩa tũreka ndarahota kũ resonate namo, kana angĩkorwo matiratuĩka ma kũmũkenia. Riboti No ici nĩ mũikari- ihũthagĩrwo no gũ-sanitize maybe atongoria. Of course, na nĩkĩo ndikwendaga gũthiĩ njĩra ĩyo, na ndikwendaga gũthiĩ njĩra ya kuga twanona nginya amwe acio maikaraga some of these committees makĩ inducewo na nĩgetha matwarithie riboti kũringana na njĩra fulani. Ndikwendaga kũmĩthiĩ njĩra ĩyo, ngwendaga tũmĩthiĩ njĩra mũndũ ũrĩa ũngĩthumbũra ũmũthĩ ũyũ nĩ mũikia kura wa Kiambu angĩkorwo atĩ wĩra ũrĩa tũraruta ndarawona. No niĩ no ngwĩre ta majority leader wa Kiambu na ĩno kaunti tũmĩthiũrũrũkaga harĩ wiki ĩmwe nĩ thiaga kona ciothe cia Kiambu, tondũ ona mũthĩ ndauma haha no ngũthiĩ mũcemanio twĩ naguo Gatũndũ South. Koguo no, I can tell you without doubt atĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩra andũ a Kiambu nĩ mara resonate naguo, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma matũcokerie wĩra rĩngĩ mwaka ũyũ wa 2027, tondũ gavana wa Matangi na nĩ njũĩ andũ a Kiambu arĩa manjĩndoreire ona tũngĩhũranĩra thimũ noguo makuga gavana wa Matangi nĩ aracoka gĩtĩ-inĩ hamwe na ma MCA marĩa maramũrũĩrĩire mũno, maramũnyitĩra haro ĩratũrĩte arorereirio nĩ thirikari ĩno. Kuona thirikari ĩno nĩ yatwarithia mũthuri ũcio mũno, na tiga nĩ gũkorwo ena andũ megwĩtwo MCAs matarenda ũndũ ũngĩ tiga kũrutĩra andũ ao wĩra, wa Matangi nĩ angĩainũkire tene. Koguo hamwe nake Ndirarikana twĩ nawe haha tũgĩtuga kwĩna bill, kwĩna mũndũ ũrarehe mũswanda wĩtagwo mũte ũguo wĩtagwo mũswanda wa mũswanda wa kũhagũra ngava. Kũhagũra gavana wa Matangi na maũndũ mau mothe Ngai nĩ atũteithĩtie no they are behind us, na mangĩgĩtua kũigĩrĩra rĩngĩ metha-inĩ tũtingĩkĩmaka, tondũ no ithuĩ mangĩgĩkora kuo tũtikĩonagia ngoro ng'aragu atĩ tũgĩtũre atĩ twĩhithĩte. Aca, maũndũ mau nĩ twatigire. Ngakiuga nĩ njũĩ hamwe na gavana witũ na ma MCA marĩa maramũnyitĩrĩire, tondũ gũkĩrĩ ma MCA marĩa matũnyitĩrĩra biũ, andũ acio nĩkĩo magacokerio wĩra wa mwaka wa 2027, tondũ wa gũkorwo acio nĩo mena ndawa ya rĩrĩ thibitarĩ ici maka rĩ, nĩo moĩ nĩ equipment irĩkũ marabangĩte gwĩkĩra, nĩo mena mũbango wa kũrehe mandagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ici, nĩgetha tondũ wa continuity ya wĩra ũrĩa marutĩte, nĩgetha ndũkanoke gũthahio nĩ arĩa magoka thutha, nĩ mambe manengerwo wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkagacĩra. Rĩu gwakinya na kũu 2032 no tũkĩarie ũhoro wa maũndũ mangĩ, no tũkĩarie ũhoro wa 2032, tondũ nayo thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ. Gavana wa Matangi ndagathiĩ ndakaritaya 2032 athiĩ nyũmba. Atĩ athiĩ mũciĩ? Aca, gavana wa Matangi tũramũharĩrĩria ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie wega mũno, arĩ we ũrĩa tũgakorwo tũigĩrĩire arĩ mũtongoria ũmwe wa arĩa magakorwo kũrĩa mbere mũno thĩinĩ wa thirikari nene makĩhũranĩra itĩ cia na kũu mbere. Mũhaci nĩ gĩko ugaga ndĩthũire mũmĩone. Atwĩre mũmĩanĩrĩri aca, rĩu na ithuĩ harĩa rĩu na ithuĩ harĩa tũkinyĩte rĩ, no mũhaka twĩranage ndeto cia ma, na kwĩragwo kĩoneki gĩaku ũkĩandĩke na ndemwa nene. Tũtingiuga atĩ gaka tũgũkahitha ta ũrĩa Jesu ahithagwo atĩ ndakonwo nĩ Ayahudi. Aca, mageretie kũmũnina na matiĩmũnina, na koguo na kuga gwitũ atĩ nĩ agakorwo arĩ mũtongoria wa na kũu mbere, tũtikwaga kuga ũguo, tondũ ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ mũitĩrĩrie. Ona angĩgeria gwĩkwo atĩa matingĩmũnina. Jesu mageririe kũmwetha, matiamuonire na matiamũninire. Na koguo no ũyũ rĩ, ona tũriugaga ũguo rĩu rĩu thaa ici tũtaingĩrĩte gĩthurano, ona twaingĩra gĩthurano-inĩ no tũkuga ũguo, na nginya 2032 noguo tũgakorwo tũkiuga. Nĩ njũkĩra andũ aingĩ matakenagio nĩ mĩario ĩyo ngĩaria, na tondũ nĩ ngĩhũrangĩtwo tondũ wa gũkorwo ngĩaria mĩario ĩyo, tondũ wa Tondũ kaunti, kaunti ya Kiambu nĩ kaunti ĩmwe ya ũyũ toguo oiga nĩyo ĩna ũritũ mũno wa ũikia wa kura. Na governor nĩ actually andũ maugaga nĩ na ndiũrũka kĩmwe nĩguo ndoiga, andũ amwe maugaga nĩ kichwa ngumu, nĩ omĩtie kĩongo mũno, na nĩkĩo nginya akoretwo akĩhũrwo. Gĩtiĩtagwo kũmia kĩongo. Andũ a matua mega rĩ, mabatithagio magetwo kichwa ngumu, no mũndũ wa matua mega nĩ mũndũ atĩ arũgama haha ũmũthĩ tondũ nake nĩ ekĩte due diligence ya gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩenda kũrũgama hau, ona ũngĩgeria kũmũgucia atĩa ndagĩrĩirwo nĩ kuma hau, tondũ nake nĩ atarĩte ti mũndũ wa gũkoma ũmũthĩ akarota rũciũ agathiĩ akuga nĩguo akwenda. Nĩ mũndũ process ya gwĩciria, ya gwetha pros and cons amĩkĩte rĩu. Koguo nayo itua rĩrĩa aratua, ararĩtua itua aramenya ekĩte mathabu ma mĩena yerĩ na akona rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ na gũkĩra andũ matakĩrĩ mĩtugo, ũmũthĩ ũyũ marauga ũũ, rũciũ makauga ũũ. Rĩu ona mũndũ ũcio angĩkorwo kũu tikuo gwĩtagwo kũhũthia kĩongo, kaba kũmia kĩongo. Tareke tũcoke hanini, mũhecimiwa, igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ, na nĩ wega nĩ watarĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa na akiuga kwĩ nacio na maũndũ macio. No hena issue ĩno ya atumia marĩkia kũheo ciana, kura cia ndiũĩ kana nĩ kura cia Kiambu icio, atĩ irahingĩrĩrio mathibitarĩ na atumia makerwo no mwĩna thirĩ mũtingiuma gũkũ. Ũnjĩtĩkĩrie njoke thutha hanini. Ah, na kana ngũgweta na njĩra njarie. Tondũ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, kwĩna thibitarĩ cia thirikari nene, the referral hospitals. Thiĩ Kenyatta, thiĩ one ĩno ĩ haha ĩtagwo Kenya, ĩtagwo Kenyatta Referral, ĩno ĩ haha mwena ũyũ wa, wa Thika Road. Thaa ici ũmũthĩ ũyũ ndĩra, tũraria na ndĩna message ya, ya, ya mũtumia ũmwe haha, aranjĩra mahingĩrĩirio mwana wao KU Referral, tondũ wa mbiru ĩtakĩrĩ nene mũno nĩ ya 370,000. Nĩ akuĩte no matingĩmũthika. Ona niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkuithia my father in law mĩeri 3 mĩhĩtũku, na ndarĩ na mbiru nene mũno kũrĩa KU, ona my father in law ena SHA, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkũrekereria ũrute mũrwaru kana mwĩrĩ wa mwana wa mũndũ wanyu kũu ũtarĩhĩte. Tondũ wa gũkorwo wĩna obligation ya gũkorwo ũkĩrĩha. Na na tũgetĩkĩra tondũ thibitarĩ ĩyo gũtirĩ kũndũ kũngĩ marutaga mbeca, atĩ he handũ he handũ hathiaga hakarũmwo mbeca cikarehwo, no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩrahota kũ generate mbia kana gwĩthondekera mbeca tondũ wa mũrwaru ũrĩa ũngĩ nake ũgũka after waku auma. Koguo thibitarĩ citũ kũrĩ kũrĩ na andũ magwĩ kũrĩ na andũ ma of course thibitarĩ ona cikĩrĩhagwo nĩ SHA kũrĩ na mbiru ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ na nĩ ũgũcoka ũkore kwĩna arwaru angĩ makoragwo mekuo nginya matarĩ kandi-inĩ ya SHA. Angĩkorwo ũtarĩ kandi-inĩ ya SHA it is your own obligation gũkorwo atĩ ũrigiti ũrĩa waheanwo nĩ watuĩka wa kũũrĩhĩra. No ũngĩkorwo ũtahotete kũũrĩhĩra rĩ, thibitarĩ nayo ĩna ũigĩrĩrĩku wa gũkorwo ĩgĩkwĩra ĩhĩ ndũkwamba kuma ũtambĩte gũtũrĩha mbeca citũ. No na ithuĩ periodically nĩ tũroraga, nĩ tũhotaga kũ assess na nĩkĩo kwĩna andũ metagwo social workers thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Tondũ nĩ maroraga mũndũ wa kwĩyugithia na mũndũ ũtarĩ na ũhoti. Mũndũ ũtarĩ na ũhoti kabisa, andũ acio tũmaheaga waiver na magathiĩ makahurũka. No ũcoke ũririkane atĩ Kiambu nĩ kũndũ gwa siasa, gwĩ siasa njũru mũno. Tondũ anasiasa nao moyaga mweke ũcio makĩenda gwĩthondekera. Ta rĩu he mũmbunge wa haha Thĩka wĩtagwo Alice. Nĩwe wĩna mĩtugo ĩyo mĩingĩ mũno. Auga wĩtagwo Mama Simba? Nĩguo njiguaga rĩmwe akĩĩta. Rĩu tondũ wa gũkorwo nĩ arenda kũhũranĩra gĩtĩ gĩturwa kĩrĩa kĩa kaunti gĩa gavana rĩ, rĩu mĩtugo yake rĩ, handũ ha athiĩ agacarie kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akoretwo agĩciria agetherera ĩhĩ nĩ andũ aigana, nĩ andũ atandatũ me kũu thibitarĩ, mere mare raini hau na meoe ka video maikie nĩgetha njoke kũmarĩhĩra. Erĩgĩte gũka na ciringi cigana na haha thibitarĩ ya Ruiru. Aga cause drama nene mũno hau akiuga nĩ akwenda kũrĩhĩra andũ arĩa me hau Ruiru thibitarĩ na ciarĩ ngiri magana merĩ nĩcio andũ acio rĩu maugĩte atĩ matarĩhĩte. No ngauga atĩrĩrĩ, tondũ ndagũtarĩra thibitarĩ iria ciĩkuo Kiambu nĩ thibitarĩ cigana rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ wendaga gũteithia ti siasa ahũraga rĩ, ithe ndangĩagĩthiĩ ndangĩagĩtũmanĩte akĩrĩrwo invoice cia arwaru arĩa othe makĩrĩ thibitarĩ citũ ciothe, na twĩna thibitarĩ makĩrĩ 100 rĩa kĩndũ thĩinĩ wa Kiambu ĩ ika. Koguo nĩ siasa. Gũtikorwo na mũtaratara wa kũ integrate you know, ndeto ĩno ya SHA, tondũ ta rĩu matukũ mahĩtũkĩte Mũhesh, na nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana wega, mũtumia oha nda we na marĩhi ma thibitarĩ marakinyaga hau. Nĩ kwarĩ na mũtaratara wa gũtirithia mũtumia hĩndĩ ĩrĩa oha nda. Nĩho ngwendaga gũka, nĩho ngwendaga gũka tondũ ũcio arĩ mũmbunge wa mbunge nene, arĩ supporter ũmwe wa thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kuo. Kĩndũ kĩrĩa angĩrekire nĩgetha tuone nĩ mũndũ ũreciria atumia aitũ, ti gũka gwĩka drama harĩa Ruiru thibitarĩ-inĩ atĩ nĩ oka kũrĩhĩra. Agĩrĩirwo nĩ gũtwara mandĩkithia thĩinĩ wa mbunge ĩno yao nene na macokie mũtaratara ũrĩa warĩ kuo warĩ wa Linda Mama. Tondũ hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, kĩndũ kĩmwe tũgũtũra tũmũririkanagĩra na Ngai amũrathime o harĩa arĩ, nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ya thirikari yake atumia woha nda waingĩra thibitarĩ ndwakoragwo na kĩũria kĩngĩ ũkoria, waumaga ũgĩcũgagia kana gaku, waumaga wĩna gĩkeno gĩaku na ũkaheo nginya slippers, maheagwo nginya slippers na karai watonya thibitarĩ. And that is the kind of government ĩrĩa tũngĩenda tũkorwo nayo. Koguo rĩu ambunge aya mokaga gũthaka sarakasi acio a mũndũ magwĩtwo Alice wa kũrĩa Thĩka, maigwo nĩ mamenye nĩ gũte mbaũ matete. Kĩrĩa kĩngĩtũma maririkane ti sarakasi, mũndũ aririkanagwo nĩ policy watiga wekĩra, ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ tũririkanaga andũ ta Jude Njomo mokire magĩtwarĩria ũhoro wa interest rate cia bengi, ta ũrĩa twanaririkana andũ ta Karũe mokire makĩanjĩrĩria kĩndũ kĩega ta CDF. Ũmũthĩ ũyũ kaĩ atangĩcoka mbunge tondũ akĩrĩ ona mweke na no aikarĩte kuo acokie auge ararehe mjadala wĩgiĩ ũhoro wa Linda Mama no ũhoro wa sarakasi rĩ gũtirĩ kũndũ ingĩte ingĩtwara andũ koguo rĩu nĩgetha ndigate nĩgetha ndigate gatĩra gaka nyuma nako rĩ tondũ tũkwaragia ũhoro wa maendeleo ma Kiambu wacoka wandehera kaũndũ kangĩ rĩ nĩ ngwendaga gũkwĩra o maũndũ maendeleo mangĩ twĩkĩte tondũ ndakĩgweta ma thibitarĩ thibitarĩ no ngongerere njuge twakoragwo twakorire ambulances inya nicio twakoragwo nacio Kiambu no ambulances icio na itiarĩ cia Kiambu county nĩ kũ lease twaricaga Power ambulance yarĩhagwo ciringi 600,000 oro mweri nĩ gavana ũrĩa warĩ ho mbere. Icio ti nyingĩ mũno. Ciarĩhagwo 600,000 per month nĩ gavana ũrĩa warĩ ho mbere ũyũ wĩtagwo Nganyoro. Agĩcoka ithuĩ tuoka tũkĩgũra ambulances 18, 18 ambulances state of art. No nyende ũtonye thibitarĩ ĩyo, ũngĩtonya ngari-inĩ itũ ya ambulance no wĩcirie waingĩra thibitarĩ wa ICU tondũ wa equipments iria ciĩ thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, wa ambulance citũ, atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo wĩna thĩna kuma point A nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya ũrigitani ũcio ũngĩ thibitarĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩthiĩ, gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũngĩkorwo wĩnaguo, ũhana mũndũ wĩ thĩinĩ wa ICU. Ĩno ĩtagwo nga mũramĩta tere kĩ? Nĩ Twĩtagwo telemedics. Nayo telemedics Ĩno ya gũthiũrũrũka tondũ no gĩkĩro kĩmwe kĩngĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũrigitani. Telemedics nayo tũkoragwo atĩ ndagĩtarĩ ũmwe agĩka operation no arahota gũteithania na ndagĩtarĩ angĩ ona ta 100 me station-inĩ ya kũrĩa marĩ, tondũ wa gũkorwo angĩoneka teka mistake hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na operation, arĩa angĩ nĩo mamwĩraga, kana angĩkorwo ndaramenya wega nĩ atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ wahingũra mũndũ ũgĩka operation hĩndĩ ĩrĩa kuoneka thĩna rĩu hĩndĩ ĩyo nao mandagĩtarĩ marĩa mangĩ mothe nĩ marahota kuona na magakorwo makĩaranĩria. Koguo nĩ njĩra hũthũ mũno ya gũkorwo atĩ no nĩ ũrekwo operation nĩ ndagĩtarĩ nyingĩ ona matarĩ present. Ũmwe no anyitĩte kahiũ, no aya angĩ othe nĩo maramwĩra hau tũthiaga ũũ, hau twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Hau nĩ gĩkĩro kĩrĩa tũthiĩte na thibitarĩ citũ thĩinĩ wa Kiambu, atĩ nginya ndagĩtarĩ ũrĩ kũndũ ta Rũraya, tondũ ta rĩu ĩrĩa twekire tũkĩanjĩrĩria twarĩ na ndagĩtarĩ kuma Rũraya, twarĩ na ndagĩtarĩ from all over the world thĩinĩ wa mtandao ũcio. Maũndũ mau mothe nĩho tũgĩkinyĩte. Na ndũngĩaria ũhoro wa ndawa ũmenyage ithuĩ nĩ twathirire mathĩna ma gũkombaga ndawa. Ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo kwĩna kaũntĩ ĩmwe ĩtarĩ thirĩ ona wa ciringi ĩmwe ũguo wa ndawa, nĩ kaũntĩ ya Kiambu. Mũrĩhĩte ciothe? Gũtirĩ, ithuĩ tũrĩhaga tũkareherwo ndawa. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ thirikari ĩyo ĩngĩ twakĩrĩ nayo ya gavana ũcio ngũgwetete, twakombaga invoice maita merĩ, tũgĩthiĩ gũkomba rĩa gatatũ tũkerwo tũrĩhe ĩmwe getha tũnengerwo ĩmwe. Rĩu mau nĩ mathĩna marĩa twehutĩirie ta thirikari ya Kiambu, na koguo tũthiĩte gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ngĩaria ũhoro wa maendeleo mau mangĩ. Tigatĩrĩre mũhesh ũkĩnjĩra maendeleo macio mangĩ, tondũ andũ aya ndũĩ rĩu andũ aya nao no marakũria ciũria. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, kũrĩa mwena wa Theta hena dispensary ĩtagwo Mundia Mundia, we nĩ Ĩtagwo kwa Mundia. Kwa Mundia, kwa Mundia nĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere kana ndeto ĩyo ĩkinyĩte ha? Kwa Mundia nĩ ndĩrarĩ hau thibitarĩ-inĩ ĩyo yao wiki ĩno. Nĩ tũrarĩ na mũtungatĩri mũrata wakwa wa kanitha wa ACK, wa gwake nĩ hau mbere handũ hegwĩtwo o hau area ya kwa Mundia, na nĩ tũratonyeire thibitarĩ-inĩ ũcio witũ, na nĩ ndĩrendire kũmenya kuma kwĩ department nĩ kana kwĩna mũbango wĩho wĩgiĩ thibitarĩ ĩyo. Na thibitarĩ ya kwa Mundia yothe nĩ ĩrekwo renovation na nĩ tũrongerera ma nyũmba cigana ũna cia kuongerera ũrigitani, na koguo kĩũria kĩu kĩa mũikari ũcio wa kũu kwa Mundia, menya atĩ wĩra ũcio wa kwa Mundia nĩ ũkũrutwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa thirikari. Koguo anytime nĩ mũgũkorwo mũkĩona contractor agĩũka thibitarĩ-inĩ ũcio kũruta wĩra wa kũhakikisha atĩ nĩ twa upgrade services cia thibitarĩ ũcio. Okay, hau nĩ hega. Ĩĩ. Rĩu no tũthiĩ rĩu maendeleo macio mangĩ. Rĩu maendeleo mau mangĩ nĩmo ngwĩraga naguo mwena wĩgiĩ matawa marĩa mamũrĩkagĩra andũ aitũ barabara. Ĩĩ. Actually, Gũtirĩ kaunti ĩngĩ ona ĩmwe mũratigire ona ngumo tondũ ĩngĩtarwo kwĩ hĩndĩ cirahorire ciothe kũratuĩka. Mũthenya ũrĩa matũhoreirie getha tũtikonekane, tũretanire Tũretanire ũtukũ ũmwe nĩgetha tũgĩtarĩrie marĩa twĩkĩire kaunti itũ. Thirikari ĩno kuona na operators ayo marona anga kũndũ gũkũ no kũrĩnyitana, tondũ tũkuoneka tarĩ itherũ tarĩ wana tũkoragwo twĩ naguo. Marathire marahutia switch ya bũrũri wothe. Matawa mothe marahora. No kĩndũ kĩmwe kĩrangenirie, ona mahoria drone yaikio igũrũ ĩronanagia kaunti itũ mĩhaka ũrĩa ĩigana, tondũ nokuo gũtanatuka, tondũ gwitũ nja nakuo twĩkĩrĩte solar street light. Rĩu tũrahanaga tarĩ Israel ĩroneka umanĩte na igũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ndũngĩaga kũmenya Kiambu nĩkũ. Na no nyende macokere rĩngĩ kũhoria thitima, twĩke practice ĩngĩ. So matawa nĩ twĩkĩrĩte ma solar na wega wamo Mũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩkĩrĩre ya matawa? Ah, mũtaratara ũrĩa twagĩire naguo kaunti itũ ya Kiambu, tondũ no kaunti nene na ĩkĩrĩ na mataũni maingĩ, tũrakoragwo tũkĩrĩha mirioni 700 o mwaka, tũkarĩha Kenya Power tondũ wa lighting ya streets kana public lighting. Na koguo rĩu mũbango ũyũ tuokire naguo, tuokire getha tũkahota eventually kũhonokia mbeca iria tũrarĩhaga Kenya Power rĩ, cigakorwo igĩthiĩ gwĩka maendeleo mangĩ, tondũ harĩ installation ya matawa, matawa ma solar nĩ ma raithi gwĩkĩra, mena tũramekĩra na mbia nini, na magacoka magakorwo mũico wa mweri gũtirĩ mũndũ mũgetania nake bill. So far twĩkĩrĩte matawa 12,000 na mwaka ũyũ wa thirikari rĩu tiga ũguo no no nyende makahoria tũkiuga tũkinye mweri wa Dithemba tũrekĩra matawa mangĩ ngiri 24. 24. Ĩrĩ koguo no ruona no matũre mahoretie, tondũ ona mwahoria mĩciĩ, angĩkorwo nĩ gĩthaa gĩa kũrĩa capa, andũ a itũra rĩu mũndũ ariumaga na ngima yake agathiĩ agaikara rungu rwa street light itũ makarĩra hau. Koguo tũtigacoka gũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ, na kaunti itũ nĩ yahota gũcokanĩrĩria ũtonga wao, tondũ gũtirĩ bata atĩ tũranyita mbeca citũ tũgacitwaraga kũrĩha bill gũtarĩ kĩndũ watigwo nakĩo. Mbeca icio tũrenda tũcinyite tũheanage basarĩ ũrĩa tũraheana, tondũ kaunti ya Kiambu gũtirĩ mũndũ ũheagwo thĩ wa 5,000 twakinya nĩ kũheana basarĩ. Harĩ tuongerere mathibitarĩ kũ stock ndawa, tuongerere mathukuru, na tũ improve services kũrĩ andũ aitũ, handũ ha gũkorwo tũranyita mbeca icio tũgathiĩ gũcirĩha kũrĩ maũndũ marĩa matarĩ na ũguni. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa mĩrutĩre ya wĩra ũyũ rĩ, mũkoretwo mũkĩruta atĩa kana mũhotaga kũmanĩnjia atĩa? Nĩ tondũ bũrũri wa Kenya wĩna county 47. Some maũndũ mamwe ndĩrĩ njiguaga mũkiuga mwĩkĩte na to kuga, tondũ nĩ tũkĩonete ta mathukuru 500 maki. Andũ makoretwo makĩũria, how mũhotaga kũmanĩnjia atĩa mbeca ici? Kĩndũ kĩrĩa twambire gwĩka wa mbere, mbeca iria ciheanagwo kuma thirikari nene gwĩ counties, mũngĩaga gũkorwo mwĩbangĩte wega no mũhũrwo na no mũrumio na no mũtũre mũtonekaga nĩkĩ mwĩkaga, tondũ mbeca iria citũheagwo, ta rĩu kaunti ya Kiambu tũheagwo 12 birioni, hakuhĩ 13 birioni, no harĩ mbeca icio about 70, about per year, per month about 700 million cithiaga kũrĩha recurrent mĩcara mĩtheri, ũgacoka ici ingĩ cigagĩthiĩ ikanyitĩrĩra maũndũ maya mangĩ. Kwĩna maguta mekĩrirwo, kwĩna maratathi matũmĩrirwo, kwĩna maũndũ mau tũmetaga recurrent. Ũgakora no ũkorwo ona ndũkona mbeca cia gũgatigĩra andũ aku kĩndũ magatũra makĩonaga, no ũtũkorirwo wĩra waku ũkarĩkia ũmere nĩ wega nĩ tũrarĩhirwo mĩcara na tigwo ina wega. Koguo njĩra ĩrĩa njega ya kũmenya nĩwe safeguard nĩ kũmenya harĩa ũngĩruta ciringi ingĩ ĩrĩa ũngĩrorereria mwena wĩgiĩ maendeleo. Na nĩ ngwenda gũcokeria gavana wa Matangi ngatho cia mwanya, tondũ nake oka kĩndũ kĩrĩa ekire wa mbere, tũtiongereire magoti, na nĩ ngwarĩria andũ a Kiambu oro haha, tondũ nĩ njũĩ nĩo propaganda ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tũtiongereire magoti. Kĩrĩa twekire no kũhakikisha mbeca icio itirathiĩ mĩhuko ya andũ arĩa ciathiaga kũrĩo, tondũ wakoraga mbeca we mũhũri wa biacara, mbeca icio no ũgũka ũthumbũrwo na nĩ ũkũruta, no ũkĩruta arakũhenia nĩ gũgũteithia, aragũteithia agakwĩra handũ ha kũrĩha thirikari nengera nĩ ngũkũrũgamĩrĩra. Mbeca icio nĩcio twaugire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Na ndaigua kwĩna complaints atĩ anga nĩ muongereire igoti, ndiarikana. Nĩho ndauga nĩho ndauga nĩ ngwarĩria andũ a Kiambu oro rĩu, tondũ nĩ ngũmera ũhoro ũrĩa kũhana. Koguo mbeca icio nĩcio twahingire marima cikaga gũthiĩ mĩhuko ya individual, mbeca icio igathiĩ gĩkabu-inĩ gĩa kaunti. Ona tũtongereire kĩgĩna oro na kĩnini kĩgiĩ atĩ nĩ tuongerera mbeca cia magoti ma andũ. Mbeca citũ tũgĩciongerera mwaka wa mbere twaingĩ tuongereire tũgĩciruta 2.9 tũgĩkinya 3.6. Mwaka wa kerĩ from 3.6 cigĩkinya 4.2. Rĩu tũkiuma 4.2 tũgĩũka 4.5. Rĩu thaa ici tũraumire 4.5 tũroka 5.5 billion shillings. 5.5. 4.5 billion, no, 6.5 billion. Six. Mbeca iria mũrogotaga iria on source tũrarogotire revenue. On source revenue tũrakinyire 6.5 billion, 6.5 Atĩ mwakoretwo billion. ciĩkĩ? Twakorete ciĩ 2.9. Hey. The ever highest mwaka ũcio na tũkĩ the ever highest ona citiarogotetwo mwaka ũcio. No, maũndũ maya nĩ factual kana do you ici mbia nĩ mũrogotaga kana? Mbeca icio ciĩho na nĩcio ciratũma wone tũkĩhota kũruta mawĩra macio. Nĩ tũkũ No we mũceke na warĩ kuo thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, mwatwaraga mbeca icio kũ? Ah. No, you see, we wĩ wa gũcoka, we ndũrĩ kĩrĩa atĩ rita rĩa mbere mwatwaraga mbia icio kũ? Mbeca ndakwĩra kũngĩaga gũkorwo thamaki yoraga kuma mũtwe. Mũngĩkorwo mwĩna gavana harĩa igũrũ mbonoko, gũtirĩ kĩndũ mũkainũkia na gũtirĩ kĩndũ mũgeka. Ũgarũrũku no mũnini tu gũkorwo twĩna the right governor for the right job at the right time. Na nikĩo ndĩrathiĩ na mbere na gũthaitha andũ aitũ a Kiambu. Mũhangaiko ũyũ wothe ũroneka kũrĩa, andũ angĩ magoka makehangĩra kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrakĩiguĩka kĩna igweta thaa ici, arĩa angĩ nao magagĩũkaga na tũmĩhuko twa mũcere na tũboco. Mũhangaiko ũcio andũ a Kiambu matigakorwo menakuo. Ona reke tũhane andũ a Karau. Karau nĩ maratũbundithirie ũrĩa andũ mekagwo. Kĩrĩa gĩoka aramia kanua ta thamaki werĩa, no gũkamanengere kura Ũrĩmi ũkire naguo. Ũthiĩ ũkire mũthenya wa gũikia kura mweri 18 next year, makonana kanua na tũmĩcere tũu twao na tũboco tũu twao mokaga natuo. Na njiguaga mboco icio itihĩaga, no ndirĩ ndamenya, no nĩguo andũ maugaga kũrĩa macinani. Na niĩ no niĩ ndiũĩ. No nĩ ũiguaga kaũndũ kau kano. Nĩ njũĩ kũu mheshimiwa. Rĩu kwendaga gũkĩra andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareciria atĩ licenses nĩ kuongererwo cirongereirwo, that is not true. Mbere-inĩ ũrakoraga wĩna licenses ta inyanya nduka-inĩ yaku. Kwĩna ĩretwo ya fire, kwĩna ĩretwo ya biacara, kwĩna ĩretwo anga health, kwĩna ũngĩ anga medical, anga ũngĩ wa andũ ta inyanya. So what we did, ici ciothe tũracimerge na nĩgetha tũhũthĩrie mũhũri wa biacara. Wa mbere, andũ acio mokaga gũgũtera mathaa hau tondũ wa fire nĩokire na manga kĩ nĩokire, tũrauga maũndũ mau mothe tũmehutie. Na ĩ njĩra ĩmwe ya kwamba kwehutia corruption, tondũ andũ aya magũka magũkorwo ũtarĩ nao no marĩ kũrĩa kĩndũ wamera magoka hĩndĩ ĩngĩ makwamba gũkũrĩa magacoka macoke hĩndĩ ĩngĩ. So twamanji nyamũ ici rĩ, nĩ cironekire ta yongerereka, no ti kuongerereka, tondũ rĩu kĩrĩa ũrarĩhaga kando kando, in fact eventually ũrarĩhaga cigakorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra gĩkĩ tũrakũrĩhia thaa ici, tondũ kwĩna cost imwe twathire tũkĩehutagia na iria ingĩ tũkĩnyihagia. Koguo ũkiuga nĩ ũrĩhe tũ license tũtũ tũnana, ũrakoragwo ũrĩhĩte mbia nyingĩ makĩria ya gĩkĩ tũragwĩtia hamwe, na ũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgagũthumbũra. Ĩĩ, koguo andũ matige mũhahe acio marathiũrũrũka makiugaga ũguo na Nĩ siasa. Nĩ wanasiasa. Eh. Mũhesh, tũtigũkĩanĩrĩra haha tondũ ningĩ twahutia mbeca cia andũ nĩ tũiguaga twĩ sensitive kidogo. Nĩkĩ mĩcara ĩkĩte? Mĩcara na nĩ tũratũmire nĩ tũratũmire nĩ kũratũmirwo Akĩrĩ ko ndatũmĩrwo haha. Nĩ tũratũmire circulation ĩyo. Ah, mwaka wa thirikari ũthiraga mweri 30 wa gatandatũ, na tũgacoka rĩu nĩgetha he budget ĩrĩa twakorwo twahĩtũkia mweri-inĩ wa gatandatũ, getha nayo ĩrũndwo thĩinĩ wa system twĩtaga IFMIS system, na nĩgetha rĩu tũhote na ithuĩ gũkorwo rĩu tũkĩanjia gwĩka requisitions ingĩ. Loading ya budget ndĩkagĩrwo thĩinĩ wa county, ĩkagĩrwo gũkũ Nairobi, gũkũ treasury. Koguo rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo ona ti wĩra ũrĩa ũrũgamĩtie mĩcara ya andũ aitũ, ti wĩra ithuĩ twĩna hinya wa kwĩka, no ũrutĩirwo gũkũ Nairobi treasury. Koguo njwĩre aruti aitũ a wĩra mahorere thikũ nini. Nĩ njũĩ gũgĩkinya mũthenya wa Friday nĩ marapromisĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩrĩkĩrĩria kũrũndi budget ĩyo, na nĩgetha tondũ tũkĩrĩ na mbeca anyway, mbeca ciĩkuo, no ndũngĩcirĩha ũtarĩ na system ĩyo ĩtarĩ ĩratuĩka complete. Koguo Koguo ti njĩre nyamũ mũngĩamba mũrũme mũnjĩre amba ũke raini-inĩ. Aca. Mbeca cia thirikari nĩ ciekĩrĩirwo mĩkana mĩingĩ mũno harĩ gũtũmĩra. Ona mwĩna mbia thĩinĩ wa account ndũngĩhota gũtũmĩra ona ciringi oro na ĩmwe ũguo ĩtambĩte gũthiĩra kwa mũndũ wĩtagwo control of budget. No ĩgereire gwa controller nĩwe approvaga. In fact, wandĩkaga kabudget gaku ũkamũtũmĩra na mbeca ciaku cia account, akamba agathiĩ through kabudget gaka gaku gakũria gĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩakĩ ũrenda, gĩkĩ tũtigũkũhe, gĩkĩ tũtigũkũhe, nĩ twakũhe ici. Rĩu niĩ kau nĩko ningĩ matũmaga Central Bank kũrĩa twĩna account. Rĩu kau nĩko karutaga mbia. Koguo rĩu harĩ ũguo meciragia, andũ meciragia atĩ mbeca cia thirikari nĩ irĩagwo rĩ, angĩkorwo nĩ irĩagwo no cikĩambĩrĩirwo mwĩ cahoot na mũndũ ũgwĩtwo control of budget. Especially cia county, cia kũrĩa kũngĩ no cirĩo. Nĩ gũtũthereirie hau tondũ nĩ kũrĩ na andũ maiguire twĩ nawe maranjĩra ngũrie na kwĩna mbia marakĩrega kũrĩhwo nĩkĩ. Na Aca, matikamake, nĩ system na reke budget itũ ĩrũndwo o ta ũrĩa matakoretwo mena thĩna wa gũkorwo mena mĩcara for the last 4 years. Matikoretwo, gũtirĩ Kiambu, gũtirĩ kwagĩa na demonstration ya mũcara, tondũ tuokire tũkiuga andũ acio nĩ maruta wĩra na Ngai no agĩtũhete mbeca tũkahota gũkorwo nĩ tũraheo nini na gũkũ na tũkĩrĩ na iria ingĩ tũrarogota, and as a priority nĩgetha mũruti ũcio wa wĩra akorwo ena mwĩcirĩrie mwega na kũhorera hĩndĩ ĩrĩa arakũrutĩra wĩra ũcio. It is only good kũmũnengera kĩrĩa gĩ gĩake ihinda rĩrĩa Tũtwĩre atĩrĩrĩ, Mũhesh, igũrũ rĩgiĩ wanjĩra nĩ budget ya mũthia, tondũ rĩu rĩ githĩ election gĩthurano ti kĩa mweri wa ĩnana, mũrĩ ona mwaka ũyũ tu? Budget ĩrĩa ĩngĩ tũkahĩtũkia mweri wa gatandatũ. Wa gatandatũ, koguo mũtikamĩhũthĩra. Ĩyo ndĩgatũmĩrwo thaa icio, ĩgatũmĩrwo rĩu kuma mweri wa Rĩu kanana. Ũhoro wĩgiĩ barabara, mabarabara rĩ, na nĩguo mũkĩheagwo kĩgĩna kĩnene nĩ thirikari kĩa mabara rĩ, mũkinyanĩtie na ndeto ĩyo kũ na ta tũjĩre ũhoro wa mabarabara ũkinyĩte ha? Ambe ũtue matama gũkũ ugĩte tũheagwo mbeca nyingĩ cia barabara. Atĩrĩrĩ, kaitoka. Thirikari nene mbeca cia barabara. Mũkĩheagwo Ĩnuĩ for the ciĩtagwo RMLF kana ciĩtagwo- For the last 4 years, for the last 4 years, na ũthikĩrĩrie, ta Kiambu County ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũhetwo makĩria ya birioni na mirioni 200. Mbeca iria maratũheire na maratũheire juzi na tũtirĩ tũratũmĩra ona ciringi ona ĩmwe. Tũraheirwo mirioni 118. Icio ingĩ ciothe ambunge maugire mekagĩrĩrwo thĩinĩ wa mbeca ciao cia kera make mabara for the last 4 years, I'm telling you. Koguo Iria ibatiĩ kũnengerwo gavana. No menye mbeca icio ona parameter cia kũgayania mbeca icio nĩ ikoragwo ciĩho, no rĩu tondũ nĩo macokaga makareherwo after makĩrithoma budget, harĩ na kĩndũ kĩngĩ marehagĩrwo ĩtagwo addition of revenue bill. Marehwo mokaga maga strike off mbeca cia mabarabara iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ma counties ciothe makeĩkĩrĩra, na koguo nĩkĩo kuona na to kaunti ya Kiambu theri, ũngĩthiũrũrũka counties ciothe thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene no wa mabarabara. Na koguo rĩu thaa ici nĩ njũĩ magavana na ma MCA maingĩ ma bũrũri wothe no mahũrĩtwo tondũ wa barabara, no ti tondũ wa mathĩna merehereire o, nĩ kũreherwo nĩ ambunge na thirikari ĩno nene ĩno kuona, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũmĩũmbanĩre na tuge ĩno tũtikũmĩenda hĩndĩ O nĩ ĩngĩ. Maragĩthondeka na icio cia ta rĩu kwa Kiambu nĩ magĩthondekete na icio ciao? Rĩu barabara no ũkorwo nĩ magĩthondekete ici nyonaga na gũkũ Gĩkũyũ magĩthondeka cia rami, no rĩu ici cia matũũra-inĩ maitũ rĩ, na nĩmo maingĩ rĩ, twatigwo atĩa? No njĩrĩre andũ aitũ a Kiambu atĩ kuma thaa ici gũkinya mweri wa Dithemba, tondũ nĩ tũrarĩkirie gũthondeka mathukuru, mbeca iria tũratũmĩra gũthondeka mathukuru rĩu tũcirorere ithiĩ thĩinĩ wa barabara, na nĩ tũkũmũthondekera mabarabara. Ona thirikari nene ĩgĩtũiyaga na mbunge aya magĩtũiyaga mbeca cia ma counties, no tũgũthondeka mabarabara. Kuma thaa ici gũthiĩ December, matũrore wega nĩ makuona ũrĩa tũgũthondeka mabarabara, tondũ wa mbere nayo infrastructure nĩ kĩndũ tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtigana thutha. Nĩ tũĩ na nĩ tũĩ ũhoro wa ma atĩ no harĩa mbeca citũ tũratũraga tũĩ rũciũ nĩ cigũka oke nĩ magacirekereria magatũhinga Nĩ meciria. Ũrata igoka nĩ igoka icio kana nĩ ciathiĩ icio, nĩ ciathiĩ ũguo? Icio anga nĩ ciarĩire kagera na hatirĩ na thĩna, reke marĩ ici cia mũico. Hena bara ĩkoragwo gwaku ya Juja Farm. Na kana na kana ndĩrĩ gwaku ĩno matangi? Kimbo Matangi. Na ngĩigua gavana kwanegerwo mũno nĩ augĩte nĩ egũka kũmĩthondeka. Coka ngĩigua thirikari nene ningĩ nĩ yoka, ndeto ĩyo ĩkinye ya bara ĩyo ĩkinyire kũ? Ah, nĩ gwokirwo na gũkĩranwo Tuesday rĩ gũgokwo. No Tuesday tũtiamenyaga nĩ yarĩ tondũ ndĩrĩ yakinya. Koguo Nginya ũmũthĩ. Koguo rami ndĩkĩrĩ yakĩanjĩrĩria but deliberately tondũ wa gũkorwo tũracabu andũ acio rĩ, tũkĩrana na gavana wa Matangi ĩrĩ area yakwa, ĩrĩ constituency yakwa, ngĩra gavana wa Matangi andũ aya Kimbo Matangi-inĩ tondũ nĩmonaga tũgĩthiĩ nawe rĩ, na gwĩ kĩndũ ndĩrenda kũrĩ o next year rĩ, mahota gũkanjokithia hinya mũno manjũrĩtie twathĩnĩkaga wĩkũ. Ona barabara ĩyo ya thirikari nene tũthiĩ tũmĩteme itemi, tũkĩingĩrĩra mwena wĩtagwo wa kũrĩa Ndaraca, tũgĩũka tũthondekete bara nayo Kimbo Matangi, na nĩndakwĩra ndĩrarĩ kuo mũthenya wa iyo hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga thibitarĩ-inĩ ũcio. Thaa ici nĩ ũrahota gũthiĩ na thibindi ĩrĩa ũkwenda tondũ nĩ twamĩthondekire. Onokorwo twamĩthondekire na maramu, nĩ tũramĩthondekeire drainage wega mũno, na harĩa ha Mũndia tũrathondeka mũtaro wa gũthiĩ gũtwara maĩ oro kũrĩa rũĩ rwa Rũirũ, nĩgetha ona kwaura bara ĩyo ndĩgathũke hĩndĩ ĩngĩ. So tweranire bara ĩyo nĩ tũkũmĩnyitĩrĩra tondũ karũrigi getagĩrĩria mũkwa. Rami nĩ ndĩraiguire nĩ ĩratangathirwo eventually, no mangĩgoka rĩ, nĩ tũgũkorwo andũ acio Kũrĩ na matagũteceka. Marima maingĩ mũno. Ah, ĩyo barabara ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩita maithori. Ngorete mũthuri ũmwe ngari yake ũramenya ndũrona ndũrona maĩ-inĩ tondũ maĩ wakwĩra makinyĩte. Na rĩu andũ makĩgeria gwĩteithia nao magoka magaita mahiga thĩinĩ wa maĩ, mecirĩtie atĩ nĩ magũita mahiga maĩ mathiĩ. Rĩu we mũtwari wa ngari ũroka gũtwara ngari, ĩkagũthwo na gũkũ rungu ĩgaita ũiro wothe, ngari ciatũraga cithũkĩire injini hau. Na koguo nĩ njũĩ andũ a Kimbo Matangini, atũmĩri a Kimbo Matangini maratecekire mũno, no tũmere nĩ pole na gũthĩnĩka kwao nĩ kũrambire gũkinya mũthia, na tũtigwĩtĩkĩra bara ĩyo ĩgacoka gũcoka hau hĩngĩ ndũ. Ona mangĩkorwo matekĩte rami, gũtigacoka state ĩrĩa ĩrarĩ. Ithuĩ ta county tũgũkorwo tũkĩmĩrora tondũ wa gũkorwo nĩ tũĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ aitũ magĩthĩnĩka kiasi kĩu. Na ndĩkĩmere oroho thoko yao ya harĩa junction, acio nĩ andũ a Theta, tondũ Kimbo Matangini ĩ Theta, ona thibitarĩ ũcio wa Mũndia wĩ kũndũ gwĩtagwo Theta. Thibitarĩ ũrĩa ũngĩ tũraka harĩa Ndaraca naguo no tũgũthiĩ na no kũrĩ nĩ tũkũũrĩkia mbere ya gĩthurano na ũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra. Na ndĩmere ndaraca ya Juda ĩrĩa tũrahinga kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũmĩkĩre, nĩ tũramĩkĩra rami kuma mwena wa gwakwa. Wodi yakwa ĩtagwo Karimoni, tũhakanĩte na Theta. Rĩu harĩa Kenyatta Road nĩ ndĩrekire repair ya rami. Kwĩna bara twakĩirwo hau, ĩgĩakwo nĩ thirikari nene magĩcoka makĩmĩtiganĩria, matimĩkaga maintenance. Tũrakĩaria nao tũramera bara matũnengere twĩke maintenance, tũramĩ repair na rami twĩna gavana wa Matangi. Tũrakinya harĩa rami yakinyĩte ndĩrona nĩ hatigirwo mbica ĩtarĩ njega kuma mũrĩmo wa Karimoni kũringa mũrĩmo wa Juda. Nao tũrauga ndaraca ĩyo tũmĩrĩkie wega na tũmĩkĩre rami kuma mũrĩmo wa gwakwa tũkinye o itũra rĩtagwo rĩa Juda. Na Juda nĩ tũkũmĩthondeka na barabara. Njĩre andũ a kũndũ gũgwĩtwo Mũrera, Mũrera nakuo nĩ tũramwakĩra thibitarĩ, nĩ tũramwakĩra thoko, na nĩ tũroka next week kwanjĩrĩria gũthondeka barabara cia kũu kwanyu. Andũ a Juja ward nĩ moĩ nĩ tũrathondekire barabara kũrĩa bande ya na kũrĩa mĩrĩma-inĩ, kũu rĩu nĩ kũndũ kwega, na harĩa hanini hangĩkorwo hatigarĩirio no tũgũcoka round two. Nĩ moĩ nĩ tũraka drainage yao kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacororo, tondũ Gacororo nĩkuo thĩna wa maĩ ũkoragwo ũkomete kwaura. Nayo Karimũ ndĩkĩmere nĩ mekaga wega nĩ kũnyitĩrĩra, acio rĩu nĩ andũ ciakwa. Nĩ Niĩ nĩcio wanyona tonga ciaku. Wanyona niĩ ngĩtwo mheshimiwa, tiga nĩ andũ aka niĩ ndiũĩ kana ndiũĩ akorwo nĩ njĩkĩraga ngobia ingĩkinyaga mũhaka-inĩ wa Karimoni ngamĩikia thĩ, no nĩ nyonaga ndekĩra ngobia kĩhara nĩ gĩkũmera mũno. Rĩu koguo ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere wĩra no tũrathiĩ na mbere na kũmarutĩra, na ta rĩu mũthenya wa iyo nĩ tũranjĩrĩirie gwĩkĩra matawa mangĩ ma solar kuma handũ hetagwo Juja Farm gũikũrũka kũndũ gwĩtagwo Athi, na tũra thibitarĩ na mwena wa ingĩ mwena wa Catholic ya Juja Farm gũthiĩ ũguo guothe, koguo nĩ ndĩrekĩra matawa. Ndĩna matawa makĩria 180 marĩa ndĩrekĩra kuma mũthenya wa ira wa iyo. Koguo rĩu ona nĩ ndauga mahoragie thitima kaingĩ, tũgatũngana kũrĩa kesha mabara-inĩ. Thoko itũ nĩ tũraingĩria andũ ĩrĩa twakire harĩa Juja Farm. Polytechnic itũ no tũthiĩte na mbere na Na kuongerera Juja Farm ciana. nĩ gũkũrĩte mũno tondũ andũ nĩ mokĩte Ĩĩ mũno kabisa na njĩra nene. Kabisa. Thibitarĩ witũ wa level 3 naguo nĩ tũrarehe contractor. Borehole itũ ya harĩa Juja Farm water supply na harĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerera maĩ. Ĩ by the way, niĩ ndirĩ gũtirĩ wodi ĩngĩ njũĩ thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ na kũndũ gũtakinyĩtio maĩ, wodi icio cia nja wa taũni. Ta wondi ya Karimoni, wondi ya Karimoni na nĩyo nene thĩinĩ wa wondi cia Kiambu, yakwa ĩkoragwo ĩna 121.3 square kilometers. Gũtirĩ mwena ona ũmwe itakinyĩtie maĩ Oh, nĩ ma wĩrĩte- mũberethi. Oh. Niĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ona ingĩthiĩ nyotere na kũu gĩthaka-inĩ, ndingĩconoka kũringaringa mũcioro ũmwe ũrĩa wĩ hakuhĩ njĩte hoe maĩ, tondũ nĩ njũĩ kwĩna maĩ. Rĩu gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũringaringa ũrio we nawe mũtongoria ũrahoya maĩ gũkũ, maĩ maumĩte kũ gũkũ? Rĩu koguo rĩu kau nĩ kaũndũ kangenagia mũno. Ngĩre andũ a Karimoni mawĩra mau no tũgũthiĩ na mbere na kũruta, na andũ a wĩteithie nĩ maronire tũrathondekire barabara kũrĩa harĩa shopping center mwena ũrĩa wa thoko. Nĩ tũthiĩte na mbere na matinga marĩ o kũu kũndũ kũndũ gũgwĩtwo wĩteithie, na tondũ nĩ area ĩrĩa ndĩna interest nayo thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrathiĩ, niĩ ta mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ, ndĩna ritho rĩa tha ngũrora wondi ciothe cia Juja nginya ndigĩrĩre atĩ maũndũ mao nĩ magĩrĩra. Na ngĩririkania andũ a Juja atĩ niĩ no ndĩyobete na niĩ ndikamũconorithia niĩ, tondũ monaga tarĩ itherũ. Kwĩyoba atĩa? Nĩ ndĩyobete gũkorwo ngĩthiĩ kũmarũgamĩrĩra ta mũmbunge wao wa Juja kuma next year, na tondũ nĩ njiguaga makiuga he mũndũ wehithaga kahũa-inĩ, niĩ ndingĩhitha kahũa-inĩ. Niĩ ndingĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo. Niĩ wĩra ũrĩa niĩ ngaheo ngaũruta na gĩtĩo, na niĩ nĩ ngaheithia itũra ritũ rĩa Juja gĩtĩo. Ũguo andũ mathiaga kwa Ndĩndĩ Nyoro gwĩka benchmarking, I can promise you magĩũkaga gwitũ Juja gwĩka benchmarking tondũ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ndĩmekĩire, maũndũ megiĩ security ya police stations. No mũhaka njake police station njerũ, no mũhaka ndĩmahe ngari. Tondũ mũhece mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma wĩrirĩrie gũthiĩ kĩu ũrenda na ũtarahota gwĩka na kĩrĩa wĩ nakĩo? Ah, wa mbere nĩ ngũkoretwo ndagũtarĩria wĩra ũrĩa wagairwo thĩinĩ wa constitution njerũ in 2010. Devolution yatũreheire mawĩra marĩa ũngĩhota kũruta wĩ level ya county, that is the level of the MCA, na he mawĩra marĩa ũtangĩhota kũhutia, he mawĩra marĩa ũngĩhutia tu wĩ mũmbunge. Ta rĩu mawĩra megiĩ maĩ rĩ, wona ngĩkena ũguo, gũtirĩ mũmbunge ũngĩũka gwĩtĩa atĩ maĩ nĩ mekĩrwo gwake, tondũ ũcio ti wĩra wake. Ũcio nĩ wĩra wa county. Ta rĩu niĩ nĩ ndathanire ngiuga no mũhaka tũreherwo wabici ya Ruiru Water Juja Farm Shopping Center. Ta rĩu mũndũ wĩ Juja Farm ndathiaga Ruiru. Twĩna fully fledged office, tondũ ũcio rĩu ũcio nĩ wathani-inĩ wakwa. Koguo he mawĩra marĩa ũtangĩhutia, na koguo rĩu marĩa, tondũ marĩa maingĩ marĩa ma level yakwa ya MCA nĩ hutĩtie rĩ, wakorwo okorwo nĩ thoko, wakorwo nĩ thibitarĩ, wakorwo okorwo nĩ polytechnic, wakorwo nĩ ũhoro wa tũbarabara twa thĩinĩ, no ngĩhutĩtie. No rĩu nĩgetha hote kũmarehera maendeleo ma rami, maendeleo ma secondary, maendeleo ma primary, maundu na police stations, na ũhoro wa wĩgiĩ ngari cia borithi, no mũhaka rĩu ingĩkorwo ndĩ level ĩngĩ, na ũhoro wa gũtambia thitima mĩciĩ-inĩ, tondũ niĩ njĩkĩraga cia solar, tondũ ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩku wa gwĩka public lighting. No ũhoro wa connection ya mĩciĩ, mũndũ ũrĩa ũremetwo nĩ wĩra wake nĩ member of parliament. Na nyendaga gũtarĩria andũ aitũ ũguo. Koguo wanyu nĩ ũtiganĩte na ũyũ wa kĩrĩa wa Ithuĩ tũtitambagia mathitima ma mĩciĩ. Ma mĩciĩ. Ma national grid, mau nĩ mohoro wa national parliament. Ithuĩ twĩkĩraga street lighting. Public lighting nĩyo yatigĩirwo counties. Public lighting nĩ kuga kũmũrĩkĩra andũ mabarabara, kũmũrĩkĩra andũ mathoko-inĩ, no mawĩra megiĩ gũconnect thitima mũciĩ-inĩ magakorwo marĩ ma mũmbunge. Ũhoro wa maintenance ya matawa maya mũrekĩra, mũhecimiwa, nĩ tuonaga ta rĩu ũguo kugaga tawa nĩ wokire ũgĩkĩrwo, yakinya nĩ kũrĩha gũkaga mũrĩhi, ũkaigua nĩ wathimirwo kwerwo kaunti ndĩrĩhaga. Tondũ nĩ mwoka na mũtaratara ũyũ mwerũ wa matawa maya ma solar, maintenance yamo ĩhana atĩa? Kĩndũ kĩmwe matawa ma solar tũramenda, tũmendete nakĩo kĩrĩa kĩratũmire tũmatue option nĩ gũkorwo matikoragwo na maintenance cost. Maintenance cost nĩ kuga matibataraga repair. Mwamekĩra, twĩna guarantee ya mĩaka 10. Tawa ũcio gũtirĩ mũndũ ũgacoka gĩkĩngĩ-inĩ kĩu mĩaka 10. Na koguo matirĩ na maintenance. Na twĩraga andũ a Kiambu, twathiĩ kũhingũra matawa, ũngĩgakora mũndũ ahaicĩte gĩkĩngĩ kĩu igũrũ, ũkamenya nĩ mũitũ, ũmũcuhũre na mahiga. Gũtirĩ mũndũ ũkaigua nĩ gũkũhenia atĩ nĩ tawa ararora, anga nĩ maintenance areka. Uga mĩaka 10? Mĩaka 10, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũgacoka hau gĩkĩngĩ-inĩ kĩu. Yes. Mũheci, twĩre atĩrĩrĩ, tondũ njũ mathaa makwa marathiĩ makunderete, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩriraga nĩ tondũ waguo, maybe kuma hĩndĩ ĩrĩa wathurirwo, wonaga maybe nĩ he blunder wekire politically, maũndũ marĩa wonaga ta ũtekĩte wega kana? Thĩinĩ wa period ĩyo ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mwehe kĩa MCA? Kĩndũ kĩmwe ndionaga ta itarĩ ndeka wega. Ũgĩkĩona ta wahenirie andũ nĩgetha tũgĩe kura? Ah, aca, niĩ ndikoragwo na mĩtugo ĩyo. Mĩtugo wa mbere, niĩ ndirĩ nderanĩra kĩndũ kĩrĩa itangĩhota gwĩka. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩigua ndakwĩra, ndakwĩrĩra, ũmenye nĩ kĩndũ kĩ within my reach na nĩ kĩndũ ndĩna ũma na nĩ njũĩ harĩa gĩkuma na nĩ njũĩ njĩra ya gũgagũkũrehera. Koguo niĩ ndirĩ ndakorwo na mĩtugo ya gũkĩhenia andũ aitũ. Ah, tondũ nakĩo kĩrĩa kĩoneka ndĩkĩrehaga kĩigana ũrĩa kĩigana. Kũngĩrema gũkorwo nĩ kwarĩka, no ndĩmeraga nĩ tũgweterera hanini, no ngahakikisha kĩu ndĩramera nĩ tũgweterera no gĩgoka. Na kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũtwara thĩinĩ wa Juja yothe. Andũ a Karimoni nĩ njũĩ nĩ tũtwaranĩte nao wega rĩu o hakuhĩ mĩaka 10, na nĩ njũĩ angĩkorwo gwĩ kũndũ ndĩna ũma atĩ nĩ magakorwo makĩnyitĩrĩra to the last man, nĩ kũndũ gwĩtagwo Karimoni, cause we have maintained a friendship na kana tũkoretwo na ũrata mwega twatwarana, na maũndũ marĩa ndanamerĩra no ndithiĩte na mbere na kũmekĩra, na marĩa matekĩkĩte thaa ici nĩ ngũgeria mũno tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ, itanahaica igũrũ wa ngari, atĩ mawĩra mau nĩ marĩka. Na igane next year, ti thaa ici. Tũtirakũ expect ngari igũrũ next month. Aca, ndigũthiĩ, tũtigwĩtĩkĩra. Ũrutithania waku wa wĩra na MCAs arĩa angĩ ũkoragwo ũhana atĩa wĩ ta majority leader? Tondũ tũiguaga twathiaga ũguo ũkaigua andũ makiuga, tiga na ũcio nĩ mũndũ wa gavana, tiga ũcio aheagwo, ũcio ahũthagwo ngundi ya nda nĩ gavana, gũtirĩ ũndũ wake mũru angĩona. Ũhoro wĩgiĩ ũrutithania wanyu wa wĩra ũkoretwo ũhana atĩa? Ah, niĩ angĩkorwo kũrĩ andũ ngũcokeria ngatho cia mwanya, nĩ andũ megwĩtwo MCAs arĩa mathurirwo mbunge-inĩ ĩno ya gatatũ ya Kiambu. Ah, kwĩ hĩndĩ amwe ao morĩte njĩra mũno na makageria gũtũmĩrwo nĩ thirikari nene, makageria gũtũmĩrwo nĩ the 12 members of parliament a Kiambu matongoretio nĩ Icũng'wa ũrĩa wa Gĩkũyũ. Magakĩonio mũndũ ũrĩa ũkoragwo impediment nene harĩ ũtongoria wa county, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩo wa mbere nĩgetha makinyĩre gavana wa Matangi nĩ Mũceke. Na kwĩ hĩndĩ ũkũrumio we na Ĩ, haha. Ndahũrirwo. Pole. Ndahũrirwo haro nene mũno, ngĩkĩreherwo marũa ma gũkorwo nĩ ndarutwo mũtongoria wa rĩngĩ mbunge, no nĩ macokire acio anini arĩa mambĩte kũra njĩra nao nĩ merealizire. Na koguo maũndũ marĩa twĩkaga, twakaga tondũ wa gũkorwo ithuothe twĩna wĩtĩkio atĩ ũndũ ũcio tũreka nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Na nĩkĩo kuona ũhoro wa ma impeachment marũgamire, tondũ wa gũkorwo nĩ marealizire andũ arĩa mageragia kũma influence na kũu nja nĩ mĩeke mamateagĩra. Wa mbere, mweke wa kũruta wĩra, na we ta we wĩ gĩtĩ-inĩ, gũtirĩ wĩna wĩra mũritũ mũno wa gũgathiĩ gũ convince andũ based atĩ nĩ wacuhĩrĩra kĩama kĩrĩa popular. The best way ya gũ convince andũ aku ũthurĩtwo nĩ kwamba kũmonia atĩ nĩ waruta wĩra. And so andũ acio nĩ merealizire na ihenya mũno na magĩcoka, tũgĩcokerera wĩra, magĩtigana na ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ na bata. Koguo tũkĩnyitana nao wega, koguo relationship yakwa na ma MCAs ĩkoragwo ĩ njega mũno. Hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩte akahenia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩ niĩ nĩ ngũmaga MCAs mũno, nĩguo ndĩraiguire mauga na anga nĩ ndĩmagiragia gũthiĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ nĩ kĩrĩkanĩro, nĩ kĩrĩko twagĩire na MCAs, tũkiuga tondũ wa gũkorwo hena wĩra wĩ metha-inĩ itũ rĩ, nĩ twambe tũhurũke. Hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya nĩ kũrĩa tũkwenda gũtonya kana nĩ kũu DCP rĩ, tũkanyitana moko ithuothe na tuge Kiambu nĩ yoka. Na koguo nĩkĩo kũigua Kiambu ndĩramenyeka ũrĩa ũkiugĩte, marakĩoneka tarĩ gũtukanĩrwo, no ti gũtukanĩrwo. Acio mena kũu nja ona ti atukanĩre, acio marathiĩ tondũ maragĩka guo tondũ matirĩ na wĩra ũngĩ makĩhetwo nĩ Wanjikũ. Niĩ ndingĩtuĩra mũndũ ũtarĩ na wĩra ahetwo nĩ Wanjikũ gũtinda agĩthiũrũrũka kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, tondũ no ũkorwo nĩ mũhũri wa biacara, biacara ciake ahũraga ũtukũ, koguo mũthenya nĩ agũtinda agĩthiũrũrũka gũkĩra Wanjikũ ũrĩa akwenda. No niĩ wĩra wakwa ũrĩa hetwo naguo nĩ wa mũthenya, na koguo mũthenya ndũkũnyona ngĩthiũrũrũka kwĩra Wanjikũ maũndũ ũũ, ngũthiũrũrũka ngĩmwĩra gĩkĩ nĩkĩo ndakũrehera ũmũthĩ. Ndeto ĩno ya siasa, ndiũĩ, mheshimiwa Mũceke, mũkũhota, ndiũĩ mũramĩ balance na njĩra ĩhana atĩa, tondũ nĩ kwĩrĩga ũteti Kiambu toguo waiga, na ngĩigua nginya kwĩrwo kũrĩ andũ marathũkĩria ngavana mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti nĩ mauganĩrĩirie. Ndeto ĩno mũngĩhota kũmĩepuka atĩa ndĩkamũhake ndoro na ĩmũtige o harĩa mũrĩ? Wa mbere, ndũngĩhota kwĩra andũ kana nĩ magũkwenda kana matigakwende. Na ndũngĩtuĩka prefect mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Koguo rĩu angĩkorwo na nĩwe siasa rĩmwe nĩ irĩ hũhi. Rĩu magũkorwo we ũyũ nĩokire na andũ atano, no hena andũ angĩ mataretĩkĩrania na andũ acio atano, na aya mataretĩkĩrania nĩo aingĩ. Ũgũtuĩka atĩ nĩ hũhi ĩkuo. Tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ warũgamio harĩa opponent wakwa rĩ, na opponent wakwa nĩ kũrĩha akũrĩhĩte andũ atano, no mũcemanio ũyũ ũngĩ wothe nĩ gwĩtĩkĩrania maretĩkĩrania unanimously na ũrĩa manyendete rĩ, niĩ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ mũcemanio ũbangĩte na ndingĩtuĩka prefect kwĩra andũ makirage atĩ mũcemanio-inĩ. Koguo rĩu andũ nĩ mahorere, mamenye Wamatangi nĩ kwendwo endetwo Kiambu ng'ima, na gũtirĩ kona ũgathiĩ ũkore maũndũ matakũhana ũguo. Ona mĩcemanio ya Ruto yanarega nginya gwĩkĩka Kiambu gĩkĩ, tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa members of parliament harĩa yarĩ igũrũ rĩ, nao mũingĩ wa Kiambu wamagiragia kwaria mĩcemanio-inĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa marĩtĩkĩria kwaria no Wamatangi. Rĩu ona ũguo ruonire hau, tondũ nĩndamenya ũraribaa mũcemanio ũrarĩ haha Kiambu rĩ, rĩu korwo nĩ gavana Wamatangi wakĩrĩ ho, nĩrĩo ona kũngĩakanĩte mwaki. Ũrendwo nĩ andũ ona ũtarĩ ho, tondũ wa gũkorwo andũ acio nĩ mũtwaranĩte thabarĩ. Koguo nĩ matige kũmaka. Rĩu gũtirĩ mũndũ ndũngĩra mũndũ agũgũkenerera thaa cigana, na nĩ thaa cigana atagũgũkenerera, na ndũngĩmwĩra ũrĩa angĩ behave mbere ya ageni. Aca, gĩkeno kĩu kiumaga na thĩinĩ, na ndũngĩkĩhingĩrĩria. No tũkĩaria ũhoro wa ma rĩ, thiri ya gavana nĩ ĩrĩkũ? Tondũ you know, I think nĩ hinya kũmũ understand, no inyuĩ mũikaraga nake ũgĩciana ũkona. Thiri no ĩmwe tu. Hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra, hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra, rutĩra andũ wĩra, na andũ acio ndũkama kĩrĩa ona ũngĩmekĩra, ndũkamekĩre tarĩ kũmatahĩkĩra ũramatahĩkĩra. Mekĩre na gĩtĩo kĩnene mũno, na wamakĩria wamakĩria mũno gĩtĩo, tondũ nĩ ũkũndehera mbeca, no wandehera na matharau, ngũciria na niĩ ngagwĩka matharau. Nĩ ũkũndehera tũnyamũ tũu tũgwĩtwo mboco na mũcere, na ndĩrona style yaku na maũndũ maku na kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ thamiri ya mũndũ ndĩmũhenagia. Wanengera thaa ici hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kaĩ itararĩaga. Wamatangi kuma the first day in office anjĩrĩirie gũthiũrũrũka, na ndarĩ athiĩ gũkora andũ ake moko matheri. Aroka kũmarehera ECD, moka kũhingũra thibitarĩ, moka kũhingũra maĩ, moka kũrehe coolers cia cooperatives ciao, nĩoka kũrehera andũ mboco, ti mboco, nĩ mbembe cia Tũkũrwe. kũhanda, mbembe cia kũhanda nĩgetha tũiganie irio cia kũrĩa mwaka mũgima. Tũkũrwe. Nĩ tuoka kũrehe ngũrwe, Atĩa? nĩ tuoka kũrehe njui, na tũgakĩrumwo mũno. Kwanza ndeto ĩyo, no hena ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, nĩ maracibatara, no mũheanaga kana nĩ ciakinyire Icio mũciĩ? Tũtingĩtiga icio ikoragwo gwĩ kĩndũ andũ makoragwo makĩenda mĩcemanio-inĩ itũ. Nona indo icio cimenagwo nĩ itonga, tondũ ambunge wamona magĩcimena tondũ nĩ marabondi kũhĩtũkĩra supermarket, magakĩoya tire ya matumbĩ makaiga nyũmba, na matirakĩenda mĩnungo ya mai ya ngũkũ. Rĩu nĩ andũ me matharau mũno, wamona matongoretio nĩ icũgwa me matharau Ĩ, nĩ mũno. mwaiguanire? Nĩ mwaiguanire nao ambunge a Kiambu? Nĩ mwaiguanire? No we no ũiguane na mũndũ ũrakuoera ihiga, akanengera mũkora ihiga akũringe akũrage. Ithe ndabangĩire gũkũ Gĩkũyũ, akanengera na ihiga ngũthwo njũragwo, tũngĩcoka tũikare nawe ko ndakuire? Tokondo no ko hihi ndamenyete. Ndamenyete atĩa? Mũtirĩ mwaranĩria kuma hĩndĩ ĩyo? Tigana na ndeto icio, ndikarĩre. Rĩu ĩ, ĩ gavana matwaranaga atĩa? Nĩ maranagĩria? Nĩ ma you know, kũhana atĩa? Gavana Wamatangi nĩ arĩ ngoro njega. Ah, gũkwaria nĩ agũkwarĩria, ona gũtuĩka harĩ o harĩa ngoro-inĩ agĩkũiga. Niĩ nĩ nemagwo nĩ kwarĩria rĩu andũ ta Icũng'wa. Niĩ kwanza ingĩ realize atĩ no ũbangĩre ũrĩa ingĩkua, no ngũmene ũru mũno. Eh, rĩu ndĩrerwo pole, ndĩrerwo mahinda makwa nĩ maitĩkĩrĩria tora ndagĩka ĩmwe arie na andũ aya. Njokerie eroreri itũ ngatho mũno na tondũ wa gũtũhe mweke ũcio wa kũmũthikĩrĩria, kũmũcerera kwanyu mũciĩ kũgerera TV cianyu mwĩgũrĩire, muma na gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa mũngĩhoririe thitima icio a TV ĩyo, na mauga nĩ mũkwenda gũthikĩrĩria nĩgetha tũtwarane ta mũikari wa Kiambu. Ndĩmere atĩ hena mahinda marĩa meho manini matigarĩte marĩa tũrenda kũmũrĩkĩria mawĩra maingĩ. Marĩa matarĩkĩrĩire thibitarĩ icio mwaigua ndatara, no nginya tũkorwo twacirĩkia gũcie equipments, gũciĩkĩra ndawa na gũciandĩkĩra andũ a kũruta wĩra. Na cio barabara citũ, ndĩmũhe promise atĩ kuma thaa ici gũthiĩ ũguo nginya December, harĩa tũgeciria kana nĩtũkũhaicĩra igũrũ wa ngari cia campaign, barabara citũ cia Kiambu nĩ cigũkorwo ciaikara wega. Nao andũ a Juja ndĩmere mawĩra mao mothe nĩ ndĩmaronyitĩrĩire wega. Kũrĩ na arĩa morire njĩra na gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩ ega. Tũkĩrĩ na mũmbunge ũgwĩtwo Mwĩbĩri kũrĩa wĩteithie, tũkĩrĩ na mũmbunge ũgwĩtwo Mũnana wa kũrĩa Theta, na tũkĩrĩ na JK na nĩ akĩrwarire wa kũrĩa Juja, no mawĩra make matikũrũgama. Ndĩmere atĩ mawĩra matikũrũgama, na rĩu makĩria ma thirikari-inĩ nene nĩmo ndĩramahoya manjĩhokere mwaka-inĩ ũyũ tũrorete na ndikamaconorithia. Juja itũ nĩ ĩgũtuĩka benchmarking sub county na maũndũ maitũ mothe. Barabara citũ nĩ ngwĩkĩrithia rami, barabara iria ciothe twanerĩrwo cianakwama nĩ tũgũciĩkĩra rami mũgereire mũtongoria wanyu o ũyũ mwĩnyihia Mũceke wa kuma kũrĩa Karimoni. Ngai amarathime mũno. Amen. Yes. Atĩ ũga kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama Tũtinanyita hau. Kĩama Ĩĩ. Kĩama nĩ tũroka, no kĩama he kĩama kĩmwe tũtangĩingĩra. Kũrĩa twarĩ, kũrĩa twathurĩirwo, nĩ twaumire tene. Gũkũ kwarĩ ĩrĩa Gũkũ kwarĩ kwa wheelbarrow. Kwa Waing'a. Nĩ mwanoga gũcukuma? Kwa Waima, kwa Waing'a tũtigacoka, kwa Waing'a tũtingĩcoka. Koguo rĩu andũ acio kwanza, tondũ hena andũ marebundithĩtie ũru mũno gwĩciragia atĩ kuga atĩ angaga ndĩ mũteteri anga wa kĩama kĩu. Niĩ ndirĩ mũteteri wa kĩama kĩu, na kũu nĩ twaumire, na kũrĩa tũgũthiĩ mweterere hanini nĩ ithuĩ tũkũmwĩta na tũmwĩre, no kũrĩa mũrĩ nĩkuo tũrĩ. Wega mũno makĩria. Nĩ majority leader thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tagwo Mheshimiwa Godfrey Muceke, na nĩ wakĩigua nĩ akĩheana marĩa mekĩte, marĩa megwĩka mbere ya campaign, na nĩgetha cia campaign ciakinya nĩ tũrĩũka kũrung'a wega ciegemainie na gĩturwa kĩa Juja, no na ategwĩka ũteti no akĩyaria. Ngatho cia mwanya. Asante. Thank you. Thiĩ na tigwo na gĩtikagiria, tũgakĩonana mũthenya ũngĩ. Ngacokia ngatho na ngakwendithĩria, ngakũhoera nyene agũtindie thayũ, arathime wĩra wa moko maku, nĩgetha woimagara wone na wona inyite moko na ũhote gũgĩciramata. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Mathende o Mwangi nake Maina Newa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.